Ida night na tugo wika muthenya wa muthenya nigukurite turi na mundu witagwo MK Thiro na tuko na Karo Gakirinyaga, but before then turi na ngeithi nyingi muno makiria iria ingenda gukunengereria nie na Mark George athomere na how, but before then when you woto moyo wone kiko wona nginya to introduce you. Hi Karo. Hi Tom. How are you doing? Don't worry. How are you doing? You damn good. Hey, go to Akirinyaga. Na githungu koguo ni ugutoine na gotha. Gotha tena. Kaboka udidire ngikaina kuma riria njukiri. Gotha tena. Me tight angado. Ile mashabiki maku no kimera we guku. Gaka ni ukanyita. Uguo ikara ugikanyitite uguo. Ni Karo Gakirinyaga. Niyo ndi mugeni umuthi. Ngithie mashabiki othe ikare metunde. Yeah. Urona taka tararia hii? Ikararia wega tambo muka gathi na mbere nigekwaria andu heria gukuri gukona nona guku turi gukuru ni kuo mbeca ikoragwo. Okay. Haya kuri macini kuria cigagwo guku kona mbeca na andu nwanyita hii nuna kuna kure kungi gukona ki na macini riu macini ino yaku irarutira na guku ni kwa inoro. George na ndo naku. Nona ginya George ndo na kamera. Nona na no araria. Aigu kana ginya ne ex na kura gicagi. Tigana ma ex we. Yo igwa kona wa kiroro TV akaigwa tange u. Kajame oda miragire yake man. Mani. Nawagitho ni Mary Michael. Masalimika sana. Na engineer Kaigo. First officer Muraya roria atiriri. Hizo kwani unakwanga na dread? Niguo maroria. Hey. Mundu wa kamera. Isi reke gwiro ya desirutire isi. Ona hali sidagi njira nyenzi. Mundu wetagwo Robin ndakuona asante sana. Na mundu ungi wetagwo Peter Emona wa Seattle Peter Gashao ni thengi muno na kageni kuhana atia na mundu wetagwo Wanjiro na Shiko wa Canada ni ndakuona we live na mundu wetagwo George mwena wa Mombasa asante sana. Kuota tito Seattle wetagwo Sierra. Na wagithio ni mundu wetagwo Hiram makoro na ngari iria cietagwo exhauster ni njui ini icio hindi no ya mbura citirakinyagia kuria cibatie ndĩroragia Hiramu atiriri Joy thikiriria Joy ndĩroragia Hiramu ucio exhauster atiriri niki muhenyeraga uguo itatai gutwara murigo atari atire murigo ucio ni uthukaga no ndio toro hindi no ya mbura ri uragikora ki andu kirugamite uguo karigo giki niki na niki guo kumbe ni kuona resonology honoring na ici mbura yurite andu metagwo exhauster maraigua maherekete motoro nginya makinye kuria mabatie gukinyia. Wageithie muno ni mundu wetagwo Njega wa Nyiramu kwa Sabina Kajeri mundu wetagwo Salome wa Fresh Meat anakuona sana Njogu wa Trench Coat ni ndirakuona mwalimu Martin Ndego na ndirakuona muno makiria mundu wetagwo MCA wago kwa Gicai roro nginya ni MCA ni ngwira Ngai no ariuka etagwo City Karo. Yes. Okay tuthi twambe tu test machine kama ila tu testete huko etigo nene sana twatu guithia iria twiriga guku jio pore uku iguru etagwo Karo Gakirinyaga karibu sana mwiroreri wa Inoro TV ino wakiona ndambiria kuhuthira gaka ruga gaka ndahuthira gaka ni guthie buruguto twende sana timu yangu ya nguvu sana ndaigua wega ngoda tena nige toko ya timu ya Kajoni guku. Karibu sana mwiroreri wa Inoro TV, karibu sana one mogthi wa Inoro. Twabagereria thaa 4 na dakika 15. Twende. Maitho mothe me kuriwe ndaguturakia wendo ni undu utangitarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra
nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Etagwo Karoga Kĩrĩnyaga twende sana twende sana Ngwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩgũtũire wĩrirĩirie nĩ kaba karo niĩ njethage ũibe vinga mũrĩha nakĩ ingĩhoya tuo tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru wĩna magũrũ ma left Gwakwa nyũmba nĩ kwanemire niĩ nyendago handũ tũronana tũkaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa we ũrutaga Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tuo tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Karibu sana ni Mugithi wa Inooro TV, Inooro FM na View sasa. Na nĩtũraneganĩria mbeca cia rembesha maisha thĩinĩ wa paybill number ya 525241 account nĩ mwandĩke rĩtwa Inooro mbeca wĩkĩre nĩ igana na rũciũ kĩroko wĩna milioni ũkaheo milioni 2 harĩ nyĩmbo wendete gũthaka wĩra-inĩ haku oro mũthenya nĩciguaga ngathũka kĩongo nĩ gũkũmicingo kaihenya Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tuo tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai atũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru wewe cheza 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 twende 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 kuwekelea sana Asherowai plus na kuona sana Esta wito wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandũandũa Ngai atũciaraba mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa hũthĩ ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũndũ macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũndũ njoĩ coka mũciĩ ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ngambĩrĩra ya mũgithi ngakoro ciono hĩndĩ wathiĩ ngathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore mbathi-inĩ cia gwitũ ndero hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ
ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũndũ macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũndũ macicoka mũciĩ Thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ngambĩrĩra ya mũgithi ngakoro ciono hĩndĩ wathiĩ ngathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore mbathi-inĩ cia Mwea ndona hahũ ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũndũ macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũndũ macicoka Cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba. Okone kwa Inoro TV. Angĩkorwo wĩ mũciĩ gwaku na nĩũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Inoro FM, how are you doing? Wendo mwega wĩ mũrĩo wendo ũtiganĩte njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega ngakĩrigwo mũnyendi nĩũndũ ũrĩkũ ũcio ingĩona gũthũkia mũtwe niĩ ngũhĩtĩrie wũiye mwendwa twĩ gũkũ thĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Changamuka mame. Ngai wakwa nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo baba nĩ ũndũ wa kũhe mwene wũi gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku ndamenya ũrĩa ndanetha agĩkindĩria gwakwa kweri mũndũ angĩkona wake amumunyaga makoro maingĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Baba yao kumanyeri openia na kuona sana. Gawa mashariki ndio kama wakati na kuona tuko watu nzuri na kuona sana. Esther Wito. Udoria ngwenda switi unomie na ngoro emwe thiri ya wendo witũ mũrata mĩhithe twĩkio hingo ithuerĩ andũ aya ũrona thĩno matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citihinyaga switi tũhinge matũ na bamba we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Udoria ngwenda switi unomie na ngoro ĩmwe thiri ya wendo witũ mũrata mĩhithe twĩkio hingo ithuerĩ andũ aya ũrona thĩno matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citihinyaga switi ũhinge matũ na bamba we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Cheza twetereire cia gũthiĩ na ihenya ũgũtinda
wakinya marathon utwira au niyo twendaga ithuĩ kareke kĩũru ũndũ na kũhutia mahĩtia wanjio kũrĩa ndamenyegwe tũgĩtigana tweranĩire irĩko cimũrĩo wanjĩrire kiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya gwitũ reke ngũiyĩre tũgatũranie cutie nĩũĩ wega ndũgũ mũnyendi ũiye ndaragwo na makĩnya tũtũre ngoma na ngoro yothe ũcio ngĩkorwo kũingĩrĩire kana gũtũnyerera ciari aku makona ti wega tũhĩkanie no atũme niĩ ndĩrute muoyo rĩu nĩtũĩ mũtumia wa gwitũ wahĩtire ndikagia mũthuri nĩtũĩ mũtumia wa gwitũ wahĩtire ndikagia mũthuri nĩtũĩ mũtumia wa gwitũ wahĩtire ndikagia mũthuri ũciararaga gĩthiĩ no tukũ ũndũ mbĩkakaga cia kũimbũria na no angĩkorwo athiĩte kwanyu tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ na ndamenya ũguo tũkwĩhumbe mweri huu ciararaga gĩthiĩ no tu nĩtũĩ mũtumia wa gwitũ wahĩtire ndikagia mũthuri ũciararaga gĩthiĩ no tukũ ũndũ imbĩkakaga cia kũimbũria na no angĩkorwo athiĩte kwanyu tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ kuona ndamenya ũguo tũkwĩhumbe mweri huu ĩyo nĩ hiti ĩrĩa ya rũthũro ikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ harĩa mbũri cirĩagĩra ĩracioka kũrega cimakia na nĩ wega ndĩkĩria mũnyũma ndũkareke tũnũhe wendo tũhũ nĩtwĩhĩte na rĩtwa rĩa Ngai ya rotoma. Wacha sasa usikie maneno ndio tunaanza sasa. Twende sana, twende sana. Okay. Anda musene ae sweetie tumarere jaro ndoka madhikererie anda musene ae sweetie tumarere jaro ndoka madhikererie Shamara maoragia bwene kwao gũkĩaga tumarere jaro ndoka madhikererie maoragia bwene kwao gũkĩaga tumarere jaro ndoka Shamara twende sana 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 sasa wataishike wataienda sana twende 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 yetokarogamera roriondo yanda sana cheza Karo cheza Karo cheza twende twende Karo mwendwa we wanyendire na ũkĩnjigua mwendwa we ũhuaga wega kwĩyuha mũratha we ũmenyagĩrĩra kũrĩ mami wanyu mahĩndĩ atwĩhumbĩraga mũrĩngĩti ũmwe we ũĩ menu yakĩra niĩ ndĩaga ngoro yakwa ĩhurũkagio nowe tuĩ nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩega
wakwa hutathikagira we uiguragira hona ndoka nditumanji ngikoro nditwo muno ni unjiraga mahindi yanyuaga njohi ungihota gukua we uwi meno yakira nie ndiaga ngoro yakwa iurukagio nowe tu ni wega kuri Ngai nĩũndũ wa kĩheo kĩega. Wakwa hutathikagira we uiguragira hona ndoka nditumanji ngikoro nditwo muno ni unjiraga mahindi anyuaga njohi ungihota gukua we uwi menu yakira nie ndiaga ngoro yakwa iurukagio nowe tu ni thengio kuri Ngai nĩũndũ wa kĩheo kĩega. What's your dancer? What's your dancer? What's your dancer? Dancer, dancer, dancer. Oga, oga. Si one dancer wa karo wa kirenya geto ego joy kaso. Tene, tene, tene. Koro madare de kore dacia wendo. Eni karo igetora jarete raini. Koro Kenyatta ni kuri wandi cia wendo akirinyaga Kenyatta ngihana muciĩ twanamenana na arata nĩ kwere ciaku twetanirie na andũ aitũ igũrũ rĩaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũndũmĩra message nyitaga mũtwe ngaiga mbu ngatwarwo wondi ninaendo waku onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge switi ndũgĩũke mwendwa ũre kisi nyumane arĩa ndigĩtie irimo okay. Ukuhe waku switi nĩ ũnyumanagia charumi yaku ingĩmĩona nataga nawe nyonaga mbeca no ndagwĩciria mũnyendi ndikabata itoĩ nĩkĩ waheire ũnyinagĩro karwĩmbo karĩa nyendete story ciothe twaragia cikoniĩ wendo kana kũrora nyonago ana mũraika nyonaga ta mwarĩa nyino mwana Mariamu nina ndo aku onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge switi ndũgĩũke mwendwa ũre kisi nyumane arĩa ndigĩtie etagwo Karo ga Kĩrĩnyaga ndani ya Inooro TV, Inooro FM na View. Sasa good evening, how are you doing? Ani mũrata nĩthiĩte matũũra maingĩ ani ndona mũciare tũrĩa ũciarĩtwo ona ingĩrogwo na menye nĩ ũrogi waku nĩkaba ngĩge no tũheanage wendo ingĩnyua njohi na ngwĩcirie ni mwendwa nĩmĩigaga thĩ na ngaigua tahonokete rĩrĩa ũkũnjĩra nĩ ũroka gũcera gwitũ meria ndawa cia toro ndigate raini nina ndo aku onyingĩrĩte ngana mũndũ mũroge switi ndũgĩũka mwendwa ũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie Wacha sasa, twende sana. Hai jana mashara show iko boya sana, ndio sababu nakuona sana. Kaita hiki ya madhabodi nakuona sana, Morethi watu nakuona sana, Chagua Transport, how are you doing? Mika Chagua nakuona sana. Twende.
maitũ we wĩmire ona kũnjiara mami na nĩguo twarĩ na thĩna mami gĩcagi-inĩ gĩa ciagi nĩgakũrĩha nakĩ mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami etagwo Karo Gakĩrĩnyaga ndani ya Inooro TV nĩ mũgũnda na ti mbeca mami ciana nacio irenda ũteithio mami na nĩguo mawĩra magire mami ngũhoya Mũrungu andeithie na rĩngagĩa kĩndũ gĩakwa mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ Bwana sana. mami witũ ngwenda ũmenye nyingĩrĩ na kĩndũ gĩakwa ũngĩthiaga na bunjo gĩthiĩ gũtũhoera nawe baba witũ ngwĩre ũngĩthiaga na panjero oyagĩra Ngai mũno mahoya makinye gwake mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ Ayayenda sana sana sana. Twende sasa. Dakika za mwisho. Cheza. One, two, three, somora. Akone gusomora, ugasomora tiga kuige. 1 2 3 somora. Gusomora kia nene. Umari Ngai mana mukihera mbere ya kamera githemba kia Ngai no aramona mutikanoke guko. How are you? I'm fine. How are you feeling? Good. Yeah? Yeah. Can we continue in English? Yeah, we can. Yeah. Go ahead. Wenda gũthiĩ na mbere tondũ niĩ no gĩkĩne mene rũciũ ngore marũa metha igũrũ twakena mũno makĩria Thank hadi kana harĩ ũndũ ũngĩenda kwĩra macambĩki kana andũ atatũ ũngĩgeithia no twĩre waigua atĩa mashabiki yakwa ndĩ mũkenu mũno then ngithie my mom Mwea my son Loreno ngithie my mom Mwea njoke ngithie my son na my dad and my brother Joy Castle na Dan thengio nĩ kũndehe then Joy thengio mũno Ngai akũrathime thengio na timu wa Esther nĩ andutĩte haraihu mũno then nisalimie the Red Eagles fraternity niwaambie asante na Mungu awabariki sana thank you muno yeah. God bless you na wana wathie utugeithanirie mwena ucio muno makiria ni twakena acio wona ha makidance metagwo Black Warriors na of course kiuma na your friend udansaga hari na ndiramenya ni korwo wali sino wanjitikiri kairi tukauhitukirio handu to ni ga star ni ga cerebu ga TikTok karumbo ka dance giugo alafu acoke athakirwo gibuci hanini tuone taguta hari uguo arugame ha alafu menyitire haha uguo amenyitire hau he kaundu gamba bas amdio igireherwo kairitu kauga TikTok haha ka dance yo ndagika imwe tu no ni wega muno star okite guku nayo gakaruta ngofia icio kamwire turehete star ucio ngi wa murasta tatuthakire gibuci tuone uria kaga TikTok Shamana. Joy Kasowe mwega ndagike mwe Joy Kasowe mwega ndiri ndamwona live mwenye ndimwona ga TikTok kana tige Joy Kasowe
kamera yo geithia andu eri na thank you muno ni gutucerera. Hey, that was a surprise. Sio ni star kuria TikTok. Sio ni omara thukuma kuria na kanyari kuria TikTok. Sio ni omara inukia pesa nini. Joy wa masaria wasiata. Nesa vyo. Nesa. Udaga nesa vyo. Nesa. Nesa. Mashabiki ma Inoro TV ni ndamugeithia ni njitagwo Joy Kaso ni jundu kumenya ndiroka. Yeah, that was a surprise. Surprise, thank you. Geithia my mom haria nake ndikumurite ni ndiroka. Bauta kurigwo ngai nguga getoro. No narathie njo tuku. Na ndimende bendete na ma followers akwa. Janethi yakaga utuku tia. Hithi twakure guku. Ndoyo na no kwire were. Otige gocina. Na followers akwa kuri wo TikTok ni Joy Kaso. Asante sana. Ngure ni ngoragwo na mahindi waswe kujedi kuona mahindi. No kuona uri ku teko gurege uguo. Tareke tuthianie nini weka hiyo kitu. Na niga kwa no ndikanutirio. Gode. Abia tige wetia oni arayira we goja. We ti ati uyire ati nigetha ni weterere ni ndirana kana tuthi. Ta hei fura na njohe haha. Akwa ni ya Mugikuyu ino. Akwa ni ya Mugikuyu. Ngithio ni ngieta. Ndigo yunanga ni undu wa kirindi giki. Thank you muno ni twakena na Ngai amurathime Mark George. Jamia kana mwena ucio wina ngeithi cigana noguo. Robi Karo auga Robi hekandetagwo Robi auga ni waina wega muno na ni ndaina wega. Thank you. Ni Ngai mwathani agoco. Na Erin Menjos auga ni waina wega muno. Wajiko wa Sun City auga kino yote anasema Karo kako juu sana. Si ndio? Utakuja tena? Yeah. Karibu tena. Asante. Karibu. Haya, thank you Karo. Mwena ucio wina ngeithi. Kuna mundu witagwo Recho Njenga mwena wa Iraq, Baghdad. Ni Iraq. Iraq kukorwo na Iran. Ame atau mathubutu tuci tutie guspera ciugo ni ndigikonyita Baghdad. Baghdad. Jensupu ecirwa mami. Engineer Kaigo ni ndakuona. Yes. Kinya kamande wa Kioi. Tarietha kamande wa Kioi. Kamande. Weri. Mundu mao ni mega ta nyau. Ngai. Igukorwo. Kama mama speaker ni akugeithia muno makire timu yothe ya Royal Family makugeithia. Mundu wetagwo Karo ajira ngeithi Karo akinya ndina mumenya no wangari mwarimu. Akoragwo guku town mundu wetagwo Mutu wa Kajairo Jen wa Jikoa Sun City thita wa Wangui. Jackie Muhambo tukingojea MK Dhiro mwena ucio ndamenya tugathi tugaika wiki dema amesalimia pia. Nimesalamika na Auntie Angel Emona wa Veka ni akugeithia. Peter Watumaini haria hetagwo Goshen Kasarani ndakuona nawe na mundu wetagwo Waboi ni ndakuona Emona wa Kasarani. Yes sir. Na mundu gwitwo Simon 680 Shiro wa mami ni akugeithia Thoita Muini ni akugeithia DJ Alston mundu wetagwo Aliza all the way kuma kure mwene wa Mary Help ni ngatho cio ni ndeithirie muno handu mundu wetagwo Karo uyu tuthoma mwana wake Jabi wa Super Day Patrick Ndehekane ndirakuona muno makiriro thiini wa mutambo Gaceri wa Naikuru muheshimiwa wekwerwo atia Thoita wa Ngui ndirakuona muno makire mundu wetagwo David Flincoln na mundu wetagwo Shiko Frederick hata we na kuona Mukamini kairetu karia gakuria gwa skiza Mukami. By the way turamia ni turerorwo ni aini ingi muno aikoni wenda nyimbo ciaku ciekirwo skiza guko Citizen ni twikiraga skiza tune na mundu arari hoega tabo ni ndina bia anoto kwa na pesa cia Mpesa maisha thiini wa pay bill number ya 525241 wana wetio account ni mwandikiritwo Inoro besha wona wetio wikire kindu gigwitwo 100 ndenda riri na itanariganirwo no wageirio muno ni cohi Cohi okaga haria ngamwira tanengera irwimbo ruriku tungikaribisha baba itu na ruriku Rocha kubwa Kielelezo moto kubwa ya Mark George oyo ndio ujikagira baka
Mombasa akĩnjĩra ndĩmũtware rutie mwena wa Arusha Tanganyika tũkũgerera ya rũitũ gitũ tũtũrĩkĩrie atarakea tũkũgerera ya rũitũ gitũ tũtũrĩkĩrie atarakea na makijoji Kairet Oindire Allah Ela moto ni kubwa waigua rũitũ gitũ ti mchezo nĩ kilomita magana maingĩ kũndũ gũtũirĩtu tũmocaga twĩveravĩraga ta tũgunyũ tondire kamwe gakĩrothĩa getagwo ndicera ngĩitarũta tondire kamwe gakĩrothĩa getagwo njoĩ ngĩitarũta nĩ kũmaka Allah kelelem Otaimagaraga aratakwa cianyina no cio irĩ cama rũitũ gitũ nĩ mũrũri mwega rĩera rĩhoreri na andũ atana twakundaga kamwe kawainĩ twĩroragĩre Kilimanjaro twakundaga kamwe kawainĩ twĩroragĩre Kilimanjaro twĩna joy we wajuake moto kubwa kelelem Gĩtaũ mũthuri ũrĩ ũtana Ngai akũrathime Exhauster na wĩtĩkĩre ngũtũme handũ twereria ndicera kwao mũciĩ mũthũngũthĩre warĩ mwana ũcio nĩ watũmire njarie gĩcaga mũthũngũthĩre warĩ mwana ũcio watũmire njarie gĩcaga na kisha chiki nĩ mwana wa maitũ Oigai mahĩndĩ wa maitũ mũthanga mbura ya kĩmera nĩceragĩrwo rĩngĩ kura no hĩndĩ ĩrĩa kaira no gũkagethwo na kũrĩo hinya gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũrandurĩria maru no ti ũndũ wa kuona miriko teaga wa mwene ndatũraga kwanyu ndarigwo ingĩhoya wendo no hĩndĩ ĩyo wanyonaga ũiyũka ndua menyerĩ ndageretie nginya kwaria na mami ũkĩagũthaithe ũkĩmũtũma njĩre ndirĩ wa kĩrathi gĩaku mirika we mirika kwĩhĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika we mirika kwĩhĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange kelelem irio kwanyu muciĩ njũkĩte gũkuona ũyũke njiugĩra ta mũici ndagundirwo nĩ mami wanyu kuga nĩoĩ mami hĩndĩ ĩyo wĩhithĩte nyũmba ũthekagĩrĩre ndarekere
Gerio Mirika ndaimeririe ta mũgwĩ na ngĩhĩta na rĩtwa rĩa ithe ndigakwenda rĩngĩ wendo waku ngĩikia rũĩ ngiuga therere ta ruo Ngai akĩnjiguĩra tha na akĩhe rũbaru rwakwa Mirika Mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranjenda ngũthitange Mirika wa Macharia kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũra Allah Kelelebe moto ni kubwa kae ũtarĩ thoni Mirika ũgĩũka gwakwa mũciĩ nokera nyina wa twana twakwa ũrenda tuonane ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ na rĩu kwĩ watho tũtikuaga ũrũgamĩte tiga kũnjohia barabara-inĩ ngiuma wĩra-inĩ ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ ngũgũkania rĩu ngwĩre atĩ ndĩ mũthuri wene na wakĩria hau Mirika ngũgwĩtĩra thuri Mirika Mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranjenda ngũthitange Mirika Mirika iyele kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranjenda cheza Andegwa MK Idhiro ndani ya Inooro TV leo sio MK wa 08 moto kubwa shwa ngũthaithaga otakana karũkenge merirĩria mothe mangoro yaku ngaikia na wendo regete kũingĩria rĩmwe rĩakwa Etagwo MK Idhiro ndani ya Inooro TV akĩrire ngoro katautita ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma augirie mwendo akĩhana mũndũ mũroge kaĩ ũtakĩigua thauti ngoro uge ikũre ndĩgũthiĩ rĩu shelelem ikaĩwetaga atĩa na nĩngũtwarĩte gwitũ tũkona ciari akwa na mami witũ agakwenda kwanyu nĩnjũkĩte na ciari aku makanyenda magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya akerire ngoro kataũthitaga ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma augirie mwendo akĩhana mũndũ mũroge kaĩ ũtakĩigua thauti ngoro uge ikũre mũtoka nĩwageithio nĩ Joy mwĩna ndagĩtarĩ Mareko kaĩwendaga atĩa na no ũkĩũĩ ndĩ o mũndũ gĩkirĩrĩria magerio ita Jesũ rĩrĩa kũndiga wenda ũkinyĩte kingi iwĩraga ndaraga ndĩakũngĩgakĩra akĩrire ngoro kataũtita ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma augirie mwendo akĩona mũndũ mũroge kaĩ ũtakĩigua thauti ngoro uge ikũre Simon Moigai nakuona sana Shiko Frederick, how are you doing? Wasana wako Justeno Junior nakuona sana ndani ya mtambo Patrick Kive nakuona sana Wodo wetagwo gĩtete kawageshi Eitheka mũno makeri Shama kaĩ wendaga atĩa no tũire ũkaga gwako ndũkĩrĩ wona caĩni ona ĩmwe handĩnja wĩra-inĩ nĩũĩ na nĩũkaga gũcera ndũkĩrĩ wona njangirie gũkũria kĩũria Moigai akĩrire ngoro kataũthita ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma augirie mwendo akĩona mũndũ mũroge kaĩ ũtakĩigua thauti
ngokoro ugeikura Yelele Maina watu bro Uboro kavio Deva viere Etagwo emukia ithiro. Ai ai Elelembe. Maini mbere ya ujoria kioria Amba oyoeria maethi ngeoge Na ndugire gacai na matumbĩ Hote kwaria nĩguo ngwĩre kũrĩa ndaire Allah Nĩnjũĩ nĩũraigua ngũhĩtĩirie mũno Tondũ kũraranja gwakwa ti kawaida No nĩndagũthaitha ũtananduĩra cira Thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru Na rũĩ runagĩra harĩa hũthũ Ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ Na bandare gwake ngoka kuga pole Ndirĩ mwaganu. Kĩũĩ Thĩna mũru. Ona tiga nĩ ũgĩũka Hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ndatuĩka mũteja Ndĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga Ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ Ndĩrekora in the middle of nowhere Haya. Thimũ yakwa nayo ĩratene waki Na gũtirĩ andũ aingĩ retirio teithio Njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki Kana kũrĩa teithio ũngĩkorwo ũregete Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru Na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ Ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ Na bandare gwake ngoka kuga pole Wĩ mũthuri mwega mũno. Wĩ mũthuri mũrathime. Oya ndũngĩtĩkĩra kuga kwĩrwo pole Moto kubwa. Kuma nja ya ngari nĩguo njethe ũteithio Ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ Mũtumia raimo handa wa macaria Na aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa Ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya Ndonya ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio Ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji Ndĩramuma thutha ona itekũria kĩũria Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru Na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ Ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ Na bandare gwake ngoka kuga pole Ũngĩka atĩa we korwo nĩwe Moto kubwa Allah Kelele Mũthĩ nĩ tũrarekia drug. Twakinyara njĩra nĩigue ndĩ mũciĩ Naranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini Ndamũria ũhoro wa maguta ma ngari Ndĩraigua njĩra ona rũciũ no mũthenya nĩgĩate Ndarora thaa ndĩrona ndĩ mũgwanja Nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ Ndĩramenya haha ndĩ gĩterenge-inĩ Ĩndĩ nĩ njĩke atĩa na no niĩ nderehe Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru Na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ Ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ Na bandare gwake ngoka kuga pole Allah Kennedy Mushiri na kuona sana. Unataka wito wako Ijabi wa Super Day yake DJ Kipawa. Wasana wako tunakuona sana. Yuga nĩ kũnina ngirathi ya waini Nĩ ndĩrarutĩtwo igoti na iratũ Na aranjĩra ũtũũro nĩ wa gũteithania
ona kenda ngĩaga thĩna ingĩmũte wewe ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene arĩa ũrara na mwaka muwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩongano kĩo kuga pore ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru na rũĩ runagĩra rĩa ũthũ ndĩrona andũ a gũkuĩra werũ-inĩ kabandare gwake goka kuga Allah twende magredi oshia ya mgeni moto kubwa kena lembe ay kena lembe niendoraga na ihoru rĩa mwenda wakwa Tatiana nyonaga thĩtarĩ igĩrĩ mathiĩ ndiĩtĩkagie ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia mahĩcui cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Mubone como yo modurande moto kubwa sana ndaririkana Tatiana kũrĩa nyinyi tũgĩthoma tekĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩ tondũ ndioĩ we ngakũrora ta kagege mandiĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Kajairopa Aizoa Boston Shona Muhotani wa Rembesha Maisha ni Anthony namba yangu Karina 21 Anthony congratulations Anthony Rembesha Maisha Igagwo nĩ ngome rĩkũ ĩna gĩko ingĩrire tondũ gũtigua watarie nĩ wagũagũ wagĩthogothaga nĩkĩo kĩmenyaga nĩ ũkani ũĩ wega ndioĩ wendo we nĩwe wanyonirie kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Wewe umeweza baba Yelele Noteagotare mwati ndagũthaitha Tatiana tiga kũherithia rĩngĩ mandĩkerute muoyo ingĩkorwo ngũhĩtĩirie ndenda kũherera sweet cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩ Wacha uone sasa Niwadhoka kidogo Enda sana MK kiuno MK Kai hari kiuno MK Kai hari ni nene mũratina Getaho gatete nĩkũninwo nĩ gatete tupatie Neri kama madhai sana Alesi mwendi wa matheka kũririkanaga
kehoria rĩu ũngimana kũruo rũrũ thirathire andũ rĩ njiguaga kwario gĩikamba kaũguoya ngatema ihenya ndorete kuo ndoreka na wakorwo hau hoyaga nguonereke rĩmwe nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere maithie Ramenya producer itu etagwo Alice Taino nigetha aigue ndagĩũke kũnjithira mũtu Taina Alice imwe etagwo Alice yo rĩu ũngĩtigana noni okay nĩũndũ wa baiba gũita mũtu Alice imwe niwe matheka ngũririkanaga ngarĩra ngehoria rĩu ũngimana kũruo rũrũ thirathire Alice no umire kwa inoro handũ rĩ njiguaga kwario gĩikamba kaũguoya ngatema ihenya ndorete kuo ndoreka na wakorwo hau hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia mũtũku Noi Tosinero rĩa wandigire ona andũ anjĩrire kwahĩri oimire toyũ wathiĩ nduka mũnyendi na rithono rĩu wandigire ngĩthiũrũrũka imburo tigethira ngĩũria mũndũ ona kairĩtu kena rĩthũ na taritari hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia kelele gwakwa kiumbu iteregereire kĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngoma ndamenya ũrĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ kenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ wanyuĩte kĩ hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia Loita wangu inakuona sana wasana wangu tunakuona sana thank you so hiwi tu ulia kumbeta hapo ineko klasi sana asante sana wetimo mukuni wangita wekuma wadethicie mũno wethiũlwa nĩmesa kũngatũtiane tiganiwe wanjanũrire ona mweni kwanyu gatanga ũkĩnjĩra gatirĩ andũ ingĩagũrũkire tene hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia mũtũkumu kelele Alesi mweni wa matheka sioka tukele tukamami unavie makosa nekie ukindia nyeke ndwaka kwa kana we waendie nduka ukinengwa ndeto chobongo ukindia nyebila kwa eri na chaloke cha umanda hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ tawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩ Jaribeba na kuona sana Wokera atekaye haki wokedero Basa Aizo hapo sana kuona sana maganga sana na kuona sana Ruben Atiu Oshio MK kwa 08 moto kubwa sha no nginya wambĩrĩrie na sha Osio MK kwa 08 moto kubwa sha aga
mathai ndirikanae koguo nĩ gũtangĩandĩkĩka irũa wa mami arokwendeti wakinie ikĩhũragae o hwainĩ gwatuka tũkaranĩria nawe wakuirwo nĩ aciari rũcinĩ tene mũgĩthama na ng'ombe kwanyu kwagĩa ng'aragu mũkĩrora ya ng'ong'u kũrĩa irĩma-inĩ kĩmuona mũkĩirĩria mĩena ya rũicomo neri waire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ kĩũgoya kũraya nĩ kũru neri ndirakuona oyaga Ngai ũgĩcoko gacoko rĩo wakwa orobaya nĩleganĩ twacemanĩirie gĩthĩria thoko-ĩ ũrehete mami wanyu ũkĩte kwendia mbakĩ wega waku ũkĩngucia kĩgegehara-ĩ ngĩũka kũgũra mbakĩ neri na ndinyuaga ndambirio gwathimũra na kũnunua ũkĩnjiguĩra thokĩ cuka waku ndĩure akuhĩrĩria ngĩigua niĩ ndĩndona ngĩkwĩra na gĩũka bindi tũiye cindani neri waire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgoya kũraya nĩ kũru neri ndirakuona oyaga Ngai ũgĩcoko gacoko rĩa wakwa moru niĩ ndionire toro-ĩ ndaraire ngĩtarania o ũrĩa tũkonana anjĩrĩte ndaica ngari cia rũirie njĩre Tony Boy anjukithĩrie mũiya-ĩ neri waire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgoya-ĩ kũraya nĩ kũru neri ndirakuona oyaga Ngai ũgĩcoko gacoko rĩo wakwa mũthenya ũmwe tuokire twĩna titi na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa gwĩtwo Mĩano ndĩmondeithaga rĩakwa kamũmathai na tũnyue iria imata mamenye nĩ mũkabi wapio twakinya kwanyu neri niĩ ndamakire nderomwo amĩrigo yanyu na moimaga onirio mwĩharaihu inyuĩ mũkĩirĩria mĩena ya rũicomboru maithori magĩ nelie gichoinyora thaũl masai nĩ inyalenda mũno thaini inanu tenigila munanu na toron orbayanile tawanya nelie gichoinyora thaũl masai nĩ inyalenda mũno thaini inanu tenigila munanu na torono toningo aji toningo ona joy kazoni atukanĩirwo Ngai ona dance ya ndĩrĩ waria waina na kĩmathai a dance ta kĩmathai toina horo ya leganesa hey hey balugoni haya hey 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 haira magela nengaya konyitana kidogo kale kiwatana inaru Agatoy na kale ari. Emily Jebujumba lewane bogeyo iemune mamai. Emily Jebujumba lewane bogeyo iemune mamai. Ajame no tale. Ella no se tiene, ella me Jebujumba, ella me no pe pie.
mengala. Kagasi, kagasi. Oringwe Jebjumba, Oringwe Kobonge, Oringwe Maitia. Oringwe Jebjumba, Oringwe Kobonge, Oringwe Maitia. Emily Jebjumba, Lewane Voge yo mune tali. Emily Jebjumba, Lewane Voge yo mune pepie. Ajamin no tali. Ajamin Maitia. Ajamin no sweetie. Ajamin no pepie. My dear, Jumba, my baby, Jumba, Kobonge. Jumba, my dear, Jumba, my sweetie, Jumba, Kobonge. Only with Jumba, Lewane, Voge, yo, Mune Tali. Emily Jumba, Lewane, Voge, yo, Mune baby. Ajamin no Tali. Ajamin my dear. Ajamin no sweetie. Ajero no Ruto. Yo no me voy a hacer regal, yo no me voy a hacer regal, Maitia. Yo no me voy a Yakafmet. No me voy a Yakafmet. Sea huevo. Wakati manye kwelingo sakane tabia zako. Wakati manye kwelingo sakane tabia zako. Onakote kawe mwana kewe akili ndogo. Onakote kawe mwana kewe akili ndogo. Omele wakuni ukenga nae mondo wabata. Omele wakuni ukenga nae mondo wabata. Ini malonu makuyu me ame mekede kane. Ini malonu makuyu me ame mekede kane. Niona windia, akadimba wimana. Niona windia, akadimba wimana. Nadina kouma, akadimba kumbabu. Nadina kouma, akadimba kumbabu. Abikula motonga. Nakidali maleko ya. Hapo sana. Nauli ya madazi. Hapo sana. Wakadimani jao kana nikukosa masomo. Kukosa masomo. Wakadimani jao kana nikukosa masomo. Kukosa masomo. Nabingili la dwago manie wameyewe sawa. Nabingili la dwago manie wameyewe sawa. Jabibone kwa wazome ye sekondari nene. Jabibone kwa wazoma ya sekondari nene. Akili ya kukwembe ndugu kana ikonyo bangi. Akili ya kukwembe ndugu kana ikalaiko. Alaiko. Niona wendia, wakadimba wimana. Niona wendia, wakadimba wimana. Nanina kouma, wakadimba kumbavu. Nanina kouma, wakadimba kumbavu. Hola. Mwana. ¿Qué la leve? Yo quiero la cámara. Cámara. Soné goma.
njũa igĩrĩ nĩndaigire rĩ mũno niĩ nyumagare tondũ ona niĩ nĩo mũndũ ndiathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte Hachibu na Mateni yona mũirĩtu warũngiĩ thitĩnyi ũhana mweri ũrĩ kĩmakia nĩ ũndũ wa maibabu kagoti taina rĩngĩ ta wa hamwe hena taitũ wa maitũ taitũ ĩrĩ hau taitũ ĩrĩ hau taina rĩngĩ ta wa watwara kũ machangi watwara kũ taitũ ĩrĩ hau bwana oya tutiramba kũinĩra kĩnanda tũrenda wĩ tukambe kũgũthanĩra ndainĩ ũrume ndũire njiguaga andũ aitũ mumagaria atĩ nĩ wa njũa nĩndaigĩte ona niĩ rĩmwe nyumagare tondũ ndiathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte Hachibu na alright nĩ ũndũ wa maiba bwana kamũndũ ka Dimpu Ngai wa mama ingĩ gĩkorwo nĩ ũrerorera cabarĩ neno nĩ tũkwendete mũno kuona rĩga kũrĩkia tũrenda ũrĩkie gĩbungo kĩu no nginya wĩkĩo naimwo hivi ndũire njiguaga andũ aitũ mumagaria atĩ nĩ wa njũa igĩrĩ nĩndaigire rĩ mũno niĩ nyumagare tondũ ona niĩ nĩo mũya ndiathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte Hachibu na Mateni yona mũirĩtu warũngiĩ thitĩnyi ũhana mweri oya ĩno kĩarĩ inya andũ aitũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa ndakare marũme nĩkĩ wariũre thikĩrĩria iboiwe ndioya mbura ningiuga angĩkorwo njĩtagwo mingi ũyũ nakorwo arĩ na mĩgwĩta nyegeke tũthukanie na oya ũrume Makai ingĩngĩona arĩ na ndonyi ya iniũrũ na njarũmi akĩũrĩre ngĩthiũrwo harĩ we andũ aitũ ngĩruta thaya kwa ngĩmĩrekia thĩ ngĩthiĩ kũmĩoya ngĩmũkinya kĩnya rĩrĩ mũthiro kĩamba oya ũrume nĩndainamũkire andũ aitũ ngiuga nĩ sori na ngĩmũhura iratũ gacha-inĩ wakiuga etagwo Monica ngĩmenya thĩga nĩ arua nĩtwendanire nake na ngĩtua itua no tuĩke kĩndũ wakwa tũkĩbanga tũthiĩ tũkone aciari no ingĩũkĩarĩ oya maitũ witũ andũ aitũ nĩangeithirie na ngeithi cia ũgĩkũyũ akĩnyoria mũndũ ũyũ mũĩ kumarĩ na maya nĩ magambo na niĩ ngĩmwĩra maitũ ngĩtigĩra ndaũ nĩkuo kũhara ũyũ nakorwo ekwaria kĩbaranja nĩngũgeria ũrume yaya oya wakinya Naivasha andũ aitũ twakorire kũu nĩ kwarĩ kwa Mĩnyamũ na gũtuĩka ngari itũ ndĩngĩkĩra hau ĩtarĩ na marũa marĩa mabataranagia oya ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania in fact ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania twagianire na mena handũ ha ndagĩka nyingĩ mena nginya ngĩcoka kũrĩa ndoimĩte ndakinya gwakwa andũ aitũ ndakorire mũrango ũrĩ mũhinge
ndahurire murango mena nginya njiguagwo nĩ hĩtũkĩri nyina Kamangoya nyina Kamangoya nyina Kamangoya hingũra mũrango ũyũ ng'ombe ĩno gũkũ nĩ gwakwa kana nĩ gwaku gũkũ nĩ gwakwa kana nĩ gwaku hingũra mũrango ũyũ hingũra kana hĩtũke naguo rĩrĩa mũrango wahingũrirwo andũ aitũ nĩ ndathire o rĩmwe nginya bedroom o harĩa ndatigĩte indo ciakwa no ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania in fact naiguire nyũmba ĩyo teranunga choti aya ngĩũria nyina Kamangoya nyina Kamangoya nĩkĩ kĩu kĩanungaga gũta kũrĩ na choti karĩ kĩ hau nĩho nyina Kamangoya anjĩrire atĩ bundi wa thitima nĩegũkĩte tondũ thitima nĩ ikũrĩte anyitithania waya ciahũra na choti ngĩigua kĩmũndũ kĩerwo kĩmũndũ gĩkiuma ngĩkinyua kĩnyarĩrĩ bwana ngĩkinyua kĩnyarĩrĩ gĩkĩha oya hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaririkanire maitũ akĩnjũria mũndũ nĩ ũmũĩ na maya nĩ magambo kĩmũndũ gĩkiuma gĩkĩha kĩmũndũ gĩkiuma bwana kĩmũndũ gĩkiuma oya Inoro TV no kuogiona mwago yo wothe na togo wika ino wa Inoro FM gatũthikĩrĩria no gatũrore mwena wa view sasa we love you so much etagwo MK kelele otoku ora mama yaya orumbe tukona mura nĩ tutungĩirie andũ manene mwendwa wakwa hingũrĩra nĩ ndĩraigua o mwendwa hingũrĩra nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rweni woi mĩngĩ ndari nĩ ngũrwarĩra rimunio haha yaya ndikeire mwere mwana orai mwendwa nĩ ũndũ wa wendo einyanĩrĩria mwendwa no ndiuma tigiti nawe Olivuti mwendwa nĩ arĩa marĩtha ũngĩgateagwo bara na ndiuma gĩa kũrĩa woi mĩngĩ ndume no nĩ ta ĩrĩa yarĩire kĩmũoya ũrume mheshimiwa wako na mwena wa Nyandarua spika Wachira Waigato atĩ toro nĩ ũranjigua hĩndĩ ĩraigua mũkĩaria na mĩhehu nayo kaseti ĩraina nyĩmbo cia wendo tiga kũngirĩra atĩ tũine ndũire gĩcagi woi mĩngĩ hingũrĩra ona gwakĩa njoko kwĩ mwarĩ wa Erũ bwana ũrai ũrumbe brother ya Uncle Kin alright yeah nĩ ũndũ wa baiba bwana nĩguo tũrathiĩ Denmark na no tũracoka kuo rĩngĩ nĩ ũndũ wa baiba yeah ũrumbe shama Leta. See ya. Mira vaquiña
ya Naivasha geithia Kigoci muthuri uria wa muthegi witagwo Kindi wanyikire wega muno nĩ kũhe kĩama nĩkĩo njaragia ndeto ici njoĩ ndĩkindeire ndĩmatanya ndũgĩra kĩmenyemenye mũrigo ũcio nĩ wa kwenda ngiuga tũtiamwĩrĩte yeteletele Shamash. Machiro sega mami wakaute watene muthuri tate kuraga ithe wa Nyawĩra nekio mũno nĩ inyuĩ matũndire ngĩona rĩtwa rĩrĩa kwarĩ ũrĩigana nĩgũkĩire Ngai amũrathime na mwaramerie mĩaka Kano icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Asante Asante Seya Yalalambe Kami ya wikio Na Chelsea warauka yukia rugeithi MC uria wahagũrirwo gĩtaru na mũthuri wetagwo Kĩoiyũkĩ wa Mũrera akaba na Mwangi wa Iria gwitũ Mũrang'a nĩ athuri matamarutaga wĩra na kĩo tũhe mũkinyĩre hau na muongerere Otto Kubo Shamara Niletewa DJ Monk George na huku na huku na huku sana Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa Kimu kinyokithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana na kũndugaga ngĩũka gũkũ kwa Inooro na thaa icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Ai yele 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 Ai ai Eosio MK 108 Moto kubwa Cha Yelelem Yalalambe sana 1, 2, 3 kamata Cha Seya Oduredi abaini ya duredi joke nguhe ngeithi nyingi muno Ai Kelelembe Sini arege baba Tamathakire irage makairege kanini karege kanini Karega Reggae in the bathroom, reggae in the jail, reggae everywhere. Reggae in bedroom, reggae in jail, reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae because reggae is strong. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae because reggae is Neuriguare and Derigu. Hapo sana. Idia duredi. Neuriguare and Derigu. Hapo sana. Tove Baderi. Wanda Vaya Mokurukudu. Watu Medaka. Yeah. Wanda Vaya Mokurukudu. Watu Medaka. Kihoge akwene. Hey. So they want us to be stupid. That's what they want us to be. So they want us to be stupid. That's what they want us to be. Hey. Usinzi, Kim Sabin, Sinzi, Rai, Sanago Zille, oh mama, oh baba, Kim Seveni, Pagilisi, Usinzi, Kim Sabin, Sinzi, Rai, Sanago Zille, oh mama, oh baba.
tulilala uchi kangemi. Wageithio muno makiria mundu gwitwo mheshimiwa wa kuria mwena wa Nyandarua County Speaker Wachira Waiganjo. Wachira Waiganjo salimika sana. Wageithio ni MCA wa kuria mwena wa Turasha kuria mwena wa Nyandarua. No cio no mwezi salimika sana. MCA wa Turasha ukaukite nginya heruto ona kana juu ni arona ukaukite na wageithio ni tika gasadi tigadi wa gasagua ana rigiji Wageithio muno mundu tago Jiribi mundu gwitwo haiya na muthi twina heshimiwa ingi Emma ni MCA wa kuria mwena wa Nyeri. By the way leo waheshimiwa ni wengi. Ona nikire mheshimiwa ni utamenyaga Arai tok ando atu nao ga Kenya Power mundu witagwo Esther Meksalimia sana wa Gatabo Ruben Gatiu Mathenge. Wageithio nginya ni mheshimiwa DJ Mark George. No Mark George Musafiri. DJ Mark George Musafiri. Igore Mark George gatasaka Nani mwingine wewe? Ate what? Yeah. No, wait. That is called street. What am I? Yes, tamurena ke kiogoli. Street. Gai bueno si Mark George ni ate. MK. Andu maroria MK irugamirire kiritwa riu. Wanjiku Hassan City yakenetio muno niwe. DJ Hassan City. Ona DJ Bad. Ruwa kenetio ni DJ cia kumuthi dekurara. Yes. DJ Badge ni akugeithia muno. Shiro Pub. Joe Modia. Mokite kwa ingi muno ngina Wangari mwari wa Kimata. Magaithie pio. Nake DJ Mwangi mwena wa Juja. Auga Jeff na Tatiana makugeithia muno. Salimika kabisa. Yes, na heri wibo na M-Pesa ujire maikitiki. Na by the way MK, heri wibo nyendete muno rwaku. Roro. Rune rwa gospel by the way. Ulia kanai gakuona na maitho agiririkana Horera agire wako. No nderete muno ni nguruhura. By the way rune rwa gospel. Nderete muno. Kindu kiraririkana ni ati ni rwa gospel. Hau no twarageria mwana. Tarora kamera ino ugeithio wa homa wa maiki. Wa maitu nduire njigua kimundu ko gikomire tene atia buana rwimbo gukuru tikinyitite uya nundu wa maifa buana maundu ma matikiri mega kwaja mundu atari kanyamu uya murio Endo kohewo nitukurehewa homa wa maiki guku tukumure kimundu buana nagiuke na kareho ni MK kana kio ndio kana hena ndungire kugeithia MK tukirikiriria nyambe geithia mashabiki makwa mothe handu othe mari guku Kenya na nja ya Kenya njoke geithia aciari akwa me kuria Matarongai ni Susan Wangui na Jeffrey Thiru mwarimu geithania gwakwa nyumba geithia mutumia wakwa na geithia twana twakwa tuothe kotara Julia tuigana ndio kitarago Njoke geithia mashabiki makwa makuria Kamangu nikuo ngakorwo rucio andu etagwo Crevas yoguo tucemanie ku atiriri kuria mwena wa Facebook ni kwa MK Thiru Facebook jetagwo MK Thiru ina double I yes na kuri page na kuri account page ni jiuru account ni jiuru thie page ni alright njoke YouTube jetagwo MK Thiru TV thank you no nginya wikire TV MK Thiru TV ino ingitari na TV Kenya die kuria kwa Instagram Tobe tugucokeria ngatho muno mundu gwitwo MK Thiru ni undu wa nginya guka guku umuthi na ndiri ndona producer itu akenete uguo atheka aigua homa maigi arira maithori na best ungi witwo haria uguo reception ni ritwa rirariganira na ndina andu aingi muno guku no na andu othe marana guku ayo megukite guku ni andu wa mwago wa Inoro kana mugithi wa Inoro wa Friday Bwana Yesu asifiwe Ngai ni mega na hingo ciothe haya tutapatana hiyo wakati ingine ama namna gani my friend
hena mundu witagwo ndamagwetari ukamacokeria ngatho ari we etiguo hena mundu ukurugamire graphics etagwo Nelson Kamau. Nelson Kamau. Hallelujah. Haya andu a kamera yo rona guku ri tuma na Jimo Jimmy. Salute Jimo na Jimmy. Na mundu etagwo Jim Denzel. Atendo Jim Denzel. Dauta guko Rasta. Kajuga tu Jim. Oh, Denzel Washington. Yeah. Oh yeah. Cheers. Ross. Ire, wagwan. Mwena wa sound. Ire, wagwan. Iwe, mwena wa sound tuma na Wesley. Wesley. Sound itu ya uko Inoro TV. Number one. Ha mundu no ine matha. Tigane. Matha. Mundu no athie guthie. Nduru take kinoga. Mwena wa kwetu gwitagwo studio operator tuma na Moses. Moses niwe matongoririe ciana cia Israeli. Cigithie. Riu niwe gututongoragia mwena ucio wa studio operator. Ndona ithe tuciana. Ciana no ti cia Israeli. Cia Murang'a na cia Kajiado. Production assistant. Tuma na kairitu getagwo Nelly. Kauto kireke thinde geithirie. Sawa Nelly geithika. Ona ni ungiamuinira. Nelly waire nikamugikuyu. Nelly waire wendo wa Gikuyu. Hallelujah. Twakiria Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingire TikTok takanyari. Na production. Yes. Tuma na the one and only nani ukumuinire etagwo Alice mweni wa matheka nguririkana ngarira ngeoria riu ngimana ku. Kai. Mwena wa haha tumana wa macaria. Haha no tumana. Mundora rorokona gikene kia kihutitie rami. Gikina giakwa ni kia kina maira thiti. Kihutangitio. Tumwana uria gitumana DJ Mac. DJ Mac George Msafri. Ikitara appreciate jamba ici cia thiti. Riu hani ho njukite. Ona ni ndirarikia tondu twina mundu ungi munene na itari ndiragwita. Aha. Mac George augaga atiri nani mwingine wewe? Isipokuwa Musafri. Hatuma na Timo Esther. Timo Esther kijana ya Gatanga. Ucio. Number 1. Tuma na Tony wa Kinanda. Tony Kinandani. Ciaruta omekihoto kiiru. Pio. Haria uguo tuma na Amdio. Kama of Esther. Kama wa Esther. Yes. Mutumia ucio ni ageretie. Timo na kama. No, utapatia. I mean, haria twina Ken Kadarama. Ken Kadrami. Ini. Very. Na ruko na Ken. Uyu no no umwe. Uyu nake no ria no mahanane ni anyi no umwe. Tana hotari anyi no umwe ndo tani nawe. Riu tuma na mundu witagwo director. Allah. Alright. Akikuingilia basi pale ni kwenye introduction ya director basi. Akiwa ni nani? Akiwa ni Alice. Aha. Alice mwenyewe. Vitanere jina ni wadile Alice muno. Riu ndire wambere kwenye maruti za ma introduction. Akiwa basi ni kwenye maruti za ma introduction yenyewe. Kivumbi ikiwa ni Inoru Mugithi. Ukipenda. Akiwa basi ni kwenye madirector ni nani? Regina. Regina mwenyewe. Nakupeleka moja kwa moja mpaka kwa Regina. Na togo bika by the way, wona wathie ugeithanie muno makiria. Ngai akurathime na kuongerere matuko maingi muno makiria. Na nyimbo nyingi. Tukwendete. Very good. Asante sana. Na Maina Kango. Wakinya. Era ndekwa na ndeo sawa. Ndire na rungai na menyereire wega. Merage. Na twina mundu witagwo riri. Mwana uria ungi ndirenda kurehe mundu uhe kamero riu kau. Muona wakinya Urajiga uria. taniki. Asa. Wakinya ndenda wikana. Utarage ile SK yo kutuga tuma nake. Mugeithie. Tuma nake. Mugeithie. Twarake juria ko. Ukimugeithie. Ke kamero. Wathie ugeithie Alice. Tuma mundu to DJ Mac George. Aya. Ukiriganire we nawe. Aniguo gikirire uguo na niguo wagithaka wawe mwa maingĩ tugeithie. Njĩtagwo Alex Wakandara. Ndĩ mũini. Nyinaga backup. Na veini. David. Thank you. Yathio kigeithania na kwa mwena ucio. Thank you muno. Mac George. Igongona rĩa muthenya wa umuthi. Ndenda wambe ugeithanie tucoke turikie igongona. Umuthi ndirenda kurikia nawe no ndiririkia nawe. Ndenda gukuonia mundu ndirenda kurikia. He kamwe nigetha ugeithanie. Bas. Ndina mundu ugwitwo Vika kana mundu ugwitwo niwe ndenda turikie nake muthenya wa umuthi. Mundu ugwitwo
mutungatiri wa kanitha ni aguka gutwira tambe ugeithani mwena ucio ngetha turikiriri tabarira ya muthenya wa muthi no agirie muno ni mundu witagwo James mwena wa Thika na mundu wigitagwo Deniliva Mkenya mundu witagwo Erastus mwene Limuru ni ndakuona Kevin mwena mundu wigitagwo Jane wa Home aruga chonjo muno Peter Lingala na mundu witagwo Jerry wa Wainaina Wambos wa Nanis ndakuona na Flozi wa Irimo Anthony Jenga wa Naivasha na mundu witagwo Johnson Wajiku na Peter Lingala Orig John Wick na mundu witagwo Chege Kinyozi emwe na Kasarani Mwiki kama wa Kaguathi ni ndakuona Magi Peter acio nio mahetokire mwena wa Facebook hali ha DJ Mark George DJ MACJOJ Mark George MACJOS JOJ nenda mundu witwa Wesley adorere mwena uyu nigetha negere mutungatiri ni oru muno kunengera mutungatiri kamero wa kana no wa kanitha wa Idi ani chaga mukere hake wona ndathike bas nyita ni mutungatiri wa kanitha wa Idi na turenda turikirie muthi igongona ria muthenya muthi arikiririe niguo na ithu tugwika atia no kumira Dani bro imwe ndi mwega muno ni mutungatiri mutungatiri ni dikoni ndungigiukire na matonyo twende tukimalizia sasa na nitũkũgora wona arĩkĩrĩria rĩ tũgũthi ithu tuthiĩte we no we ũrĩ ũcoka kũhinga mũra we no we ũrĩ ũcoka niĩ ndarĩhwo wĩra wakwa anatia mũras yenda sana nĩ kwenda gũtengerio mere kanitha wa Idi tuthiaga buto kanitha witũ wa Idi twendaga gũtengera kidogo kũmũri gũtengera no vine twene gikeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩora tana mũthamaki kũndwara njĩrire nĩ arĩrie tondũ nĩ aroka tũhikithanio gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩhikithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkairaga ta mbura muhikania roho mutheru akaigane haha na nĩ ũyũ ndĩramuneana gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩhikithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura andũ a kanitha wa Idi othe nĩ ithuĩ mwanyinga igongona George acoke athahure ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ ũguo gũtirĩ kĩndũ onakĩ gĩgatũtigithũkania nake gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩhikithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkairaga ta mbura uyu ni mugithi wa Inooro TV uria gukinyagira o muthenya wa Friday kuma thaa 4 na ndagĩka 15 njĩtagwo Joy wa Macharia. Good evening, I love you, good morning. Wĩ mũthenya nĩ itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũkũrĩre yeni bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ kagũagũa mũnene wa nene njamba karaũ ndũnogaga nĩkĩo ndakwĩhokire. Kuhonoka tarĩ ũrimũ wona ndahonoka nĩ ngũmboeka ngarigũra hacia thĩ ndĩcitige Saitani atũraga thiũrũrũ yeni bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ
mwĩrĩ wa roho. Tũikarage na ngoro theru kũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, twĩrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani witũ nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani witũ ahotanire na rwendo na gũkirĩrĩria. Gocai